Good. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ, Kamaui. Ĩtĩ tũthiĩ. Ũkwenda twanjie na ĩrĩkũ? Twanjie na Daily Nation ĩrĩa ĩratũhe scorecard ya President Uhuru Kenyatta. Wa mbere nĩ athondekete, kana kũringana nake akĩheana, tondũ nĩwe ũrakĩtwĩrire maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte mũthenya wa ira, araiga kuma hĩndĩ ĩrĩa kuma kilomita 2000 iria ciakĩtwo hĩndĩ ya Kĩbakĩ, we akĩte kilomita 11,000, kana nĩ ikinyĩte 11,000. Na ici nĩ barabara nyingĩ. Ũngĩmĩiga ĩ barabara kuma haha wake 11,000 rĩ, nĩ gũgũtwara nginya kũndũ ta Brazil. Nĩ nĩ ũgũkinya o kũu Americas. Ĩ, nĩ kũndũ kũraihu. Nĩ kũndũ Ĩni. kũraihu. Ĩ, nĩ kũndũ kũraihu. Na barabara ĩmwe nĩ kĩndũ tũrakĩona na maitho, nĩ tũramĩona ĩno ya ngoroba ĩretwo Nairobi Expressway. Ĩyo nĩyo ĩretwo the signature, o ũndũ ũmwe na bypass iria tũkĩonete, kana nĩ ũcionete? Ĩ, bypass ĩkuo. Aya. Ona nĩ kũrarĩkire ĩno ya Western, nĩ ndĩkũrĩka ĩrarĩka, ĩ, hena Western Nĩguo. bypass, eh. Ĩĩ, wĩra mũrute. Haya, ũndũ ũcio President akĩingĩra, thitima yahanaga atĩa? Gũtiarĩ, andũ aingĩ matiarĩ na thitima. Okay, Kĩbakĩ nĩ ambire akĩrehe nyamũ ĩyo ya thitima cia raithi, tiguo? Andũ aingĩ makĩgĩa, no rĩu amĩkũrĩtie na maita rĩrĩ, rĩu kwĩna more homes to electricity than any African country. Maita 40. Angĩkorwo President Mwai wa Kĩbakĩ akiuma andũ 1000, nĩ ngerekano ndĩraheana, nĩo marĩ na thitima, Uhuru akiuma andũ 40,000 nĩo megũkorwo na thitima, tondũ nĩ maita 40. Atĩ Afrika gũtirĩ bũrũri ũngĩ wĩ thitima ĩtambĩte ta bũrũri witũ wa Kenya. Actually, haha tukiaria marĩ, ũngĩrora electricity connectivity in Africa, Kenya nĩ ithuĩ namba ĩmwe rĩu. Nĩguo, hau nĩ hega. Tũke gĩthomo. Gĩthomo rĩ, Uhuru araugire na arateterithia na arakindĩra mĩario ta mũtongoria, araugire gĩthomo gĩa CBC gũtirĩ kũndũ kĩrathi. Mũndũ akae gwĩciria atĩ nĩ ũkaeheria gĩthomo kĩu atũcokie 844. Hakinya nĩ ũhoro wa ciana gũthiĩ thukuru rĩ, oigire maeka 8 othe magathiĩ kũ? Magathiĩ form 1. Haya, magathiĩ secondary. Moima secondary, ningĩ tũkaroria college, TVET na university. Na agĩcoka akiuga mwana wothe akorwo agĩthiĩ cukuru. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aingĩrire, ũngĩrora iria twĩtaga polytechnics, ingĩ ciarĩ nguo, ingĩ ciarĩ o andũ erĩ mathiaga kuo kona na gũtirĩ na indo. Rĩu nĩ gwathondekirwo kuma ciĩ 52 iria ciarutaga wĩra hĩndĩ ya Kĩbakĩ agĩtiga wĩra, Uhuru akĩingĩra wĩra-inĩ rĩ, rĩu nĩ 238 vocational institutions iria irathiĩ na mbere na gũthomithia andũ. President Uhuru akĩingĩra mwaka wa 2013, ũtonga witũ, nĩguo wĩtagwo GDP, warĩ ciringi tiririoni 4 na mirioni 500, 4.5 trillion. Rĩu tũratĩmĩra tiririoni 13, na ũũ nĩ kuga nĩ tumĩte kuma namba 12 harĩ mabũrũri marĩa mena ũtonga mũingĩ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, nginyagia namba 6. Nĩ ndĩrageria rĩu cia me mbere itũ nĩ igana, nĩ atano me mbere itũ, tondũ tũkĩrĩ namba 6. No ndĩra expect kĩndũ ta South Africa no ĩkorwo ĩ mbere itũ, na Nigeria, na Misri, kana Morocco hihi. No ũcio ũngĩ ũkorwo mbere itũ. South Africa. South Africa, Nigeria, Nigeria, Misri nĩ kwĩ Egypt. Morocco hihi. Morocco. Na nĩ gwĩcirĩria. Kana Ghana. Ghana no ĩkorwo mbere itũ. Aca, andũ acio twamacindire tene. Kana Angola kana Botswana. Cumarĩ ca, Sudan ca, Tanzania ca, Na Uganda Rwanda no ca, Rwanda. Zimbabwe. Rwanda ndĩngĩtũkĩra ona kũrĩ o ũguo. No anga haha no nginya hakorwo nĩ bũrũri wĩ maguta. Either Angola kana Kana nĩ DRC, aca. Aca, DRC ca. DRC ca. Anyway, twĩ namba 6 thĩinĩ wa Africa. Nĩ tũkĩoe ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa insured kana marĩ na kandi ya thibitarĩ nĩ andũ 17,100,000. Uhuru akĩingĩra mwaka wa 2013 marĩ andũ 4,400,000. Koguo nona mongererekete o maita maigana mana. Maũndũ make mothe mathiĩte mana mana. Haya, nĩ kwarĩ na nĩ gwakĩtwo thibitarĩ njerũ 1912 kũndũ gũtiganĩte, ta gũkũ Nairobi nĩ nyingĩ, gũkũ matũũra-inĩ ciakĩtwo thibitarĩ nyingĩ mũno. Kĩbakĩ akĩeherera ũtongoria rĩ, kwarĩ na marĩrĩ maitũ ma thibitarĩ korwo nĩ gũkomwo ciakomagwo hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ na andũ, nĩ kwarĩ na capacity ya 52,000. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ciongererekete igoka 82,000. Haya, ĩ cia ICU, ICU beds ciarĩ 180, na rĩu nĩ 651. Na ũngĩrora mbica page 2 na 3 rĩ, nĩ mbica cia ũrĩa kũrahanaga ira, no icio tũrũge tũthiĩ tũrũgĩte. Ũngĩrũgama karatathi namba 7 rĩ, nĩho president aratĩtĩrithia ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩu gĩa CBC. Gĩtirathiĩ kũndũ, twĩ nakĩo, kĩroire ithenya rĩa 844. 844 twamĩthoma kuma 1985 nginya mwaka wa 2019 hĩndĩ ĩrĩa ĩreheririo, tũragĩa na CBC. CBC nĩ kuga 2 6 6 3, 2 years of pre-primary, 6 years of primary, 6 years of secondary and 3 years of university education. Mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto nĩ augĩte atĩ aingĩra nĩ agacokia 844. Nĩguo. No ndaratwĩra eheria 844 rĩ, agatũrehera ĩrĩkũ. Raila Odinga wa Azimio nake arauga aingĩra nĩ akagacĩria gĩthomo gĩtwarane na mawĩra marĩa marĩ kuo na mabataro marĩa mekuo ma gĩbũrũri. Ũhoro wa thirĩ, president nĩ arateteire thirikari yake, arauga atĩrĩrĩ, thirĩ ti mũru, kũraringana wakomba mbeca icio ithiaga gwĩka atĩa. Nĩ mũrona maũndũ marĩa mbeca iria akombete ciĩkĩte. Ũru nĩ mũndũ akombe aiye, na nĩ ũhũthũ kũgĩa na mũndũ ũngĩũka akombe mbia icio cigĩthiaga mũhuko kana mondo yake. Nĩguo. Na ũngĩthiĩ page 6 na gũtuĩka ũhoro ũcio nĩtũkũrora wega ngathĩti-inĩ ya The Standard, nĩ atĩ Uhuru ndanareka kana ndanahe kanya deputy wake arie, na hatirĩ handũ aramũgwetire. Maũndũ mau nĩtũgũkorwo tũkĩrora na nĩtũkuona nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ mũthenya wa ira, tondũ ũcio nĩ ũrakĩrĩ kuo, nĩ ũroneka ũrakĩrĩ o kuo. Tũngĩcoka harĩa page 7 harĩa kĩanda rĩ, nĩ harĩa president arakĩheanaga motaro ma andũ arĩa twagĩrĩirwo gũthura, tondũ ungumania nĩ thĩna mũnene mũno harĩ bũrũri ũyũ. President arauga akĩoya thirikari mwaka wa 2013, kambuni cia thirikari nĩcio state corporations wa rotten, imwe ciarĩ mbuthu, ciarĩ na gĩko kĩingĩ mũno, kũiywo ũrĩa ciaiyagwo. Kũngĩ nĩ aikirie maitho akĩona ha he kũndũ ekũhũthĩra njeci nĩgetha ĩthambie nĩ njeci matirĩ ungumania. Ti ta raia ya kawaida mathi matherie kũndũ kũu, na nĩ tũrakĩona kũrĩa njeci ĩtũmĩtwo wĩra ũrĩa marutĩte na gũgathera na gũkagĩra. Imagine nginya kĩharo gĩkĩ igongona rĩrekagĩrwo mũthenya wa ira, Uhuru Gardens, kĩarĩ kĩrũme. Ĩĩ, nĩ kuoetwo ĩka 68 nĩ cioetwo nĩ mũndũ ũcio, nginya nĩ oete runway ya Wilson Airport. Ĩĩ, kĩharo kĩu kĩ hau kĩa Wilson nĩ Akegwatĩra. ndwakĩona. Ĩĩ, akoya mũndũ ũcio tũtirerwo nũ, agacoka akoya gũkũ Uhuru Gardens. Mũici mũru, andũ arĩa tũrerwo tũmemenyere, tondũ mangĩoya ũyũ bũrũri mangĩkombaga makĩrĩaga. Haya, tuthiĩ. Hena page 10, he kĩrabu kĩ gũkũ Nairobi kĩretwo Alchemist. Kĩrabu gĩkĩ magirĩtie andũ airũ kũingĩra, gĩkoragwo Parklands, Westlands gũkũ Nairobi, nĩ kĩrahingirwo. Gwatuĩkire atĩ nĩ kĩrĩ mũthutũkanio wa iruka, kana tuge mũthutũkanio wa rangi, atĩ ũkerwo Kamau tondũ wĩ mũirũ rĩ, Ndikũingĩra. ware raini mwena ũrĩa. Tondũ ndĩ mũirũ ndikaga mũndũ anyua ndawa Andũ akerũha. makĩingĩra kĩrabu kĩu rĩ, nĩ kwĩ raini ya andũ erũ na airũ. Na airũ. Na nĩ kũ tũraria ũhoro wakuo? Nĩ Kenya. Nĩ Kenya, Westlands gũkũ Nairobi, na nĩ kũrĩa andũ airũ maikaraga, na nĩ kũrĩa andũ erũ maikaraga. Ta rĩu mũirĩtu ũgwĩtwo Cynthia Buthia merĩga gũthiĩ kuo na arata ake, ĩĩ, bouncer ĩkĩmumĩrĩra. Eh? Na bouncer ĩyo yamwaririe in the bouncer acted and spoke in a racist manner. Ndwagĩrĩirwo ũcikae hapo. Racism nĩ ta kuonia atĩrĩrĩ, nginya ndũgũtungatĩrwo na ndũkũheo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ ũrarumwo nĩ tondũ wa rangi wa ngothi yaku. Ĩyo nĩyo racism. Racism nĩ kũrega kũheo maũndũ marĩa magĩrĩire, kana kũnyũrũrio, kana kuona nĩ ũndũ wa rangi waku rĩ, nĩkuo kĩratũma ũheo ũtungata ũcio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No kaĩ nĩ kĩrabu gĩthiagwo nĩ itonga ĩ, very wealthy people, na ũkĩingĩra ũguo nĩ makoragwo magĩkuona ũrĩa ũhana. Wa mbere ũmenyagwo ũrĩa ũhana na ngari ĩrĩa woka nayo. Ndikwenda kũgweta mĩthemba ya ngari cia andũ ĩ, no kwĩ ngari ũngĩthiĩ nayo gũkũ yani ndienda kũgweta ngari cia andũ, no nĩ ngũkĩgeithia ũrĩa tũrutaga wĩra nake wĩtagwo Makena. No kwĩ ngari ũngĩthiĩ nayo kĩrabu gĩkĩ, acio andũ a security kũu makũrora rĩ, mone we nĩ wagũithia kĩrabu gĩkĩ mũno, tondũ ti kĩrabu gĩa gũthio nĩ andũ ngari ngari cia under 1 million. He mũndũ ũraiga atĩ athirie kũu akĩrwo atĩ gĩthũngũ gĩake ti kĩega. Ya unaona. Atĩ gĩthũngũ gĩake mũthutũkanio kĩna accent na akĩingatwo. Haya, imagine atĩ nĩ ũgũthiĩ ũkorio kĩbandĩ kĩba Kenya haiya. Kũingĩra kĩrabu. Ĩ, nĩ ũkerorete kitambulisho hau. Nĩgetha wambe mamenye, mone rĩtwa rĩaku na mone wĩũ, manjie na mone harĩa megũkũiga nona, tondũ wona waingĩra rĩ, he He ũrĩa mũigagwo. Ĩĩ, kũrĩa mwagire gũikara ti ta ũrĩa ũthiaga mũkawa kana kĩrabu ũgecurĩra, ũgethurĩra harĩa ũkwenda gũikara. Ta rĩu akorwo woka na Mercedes, ndũgũthiĩ harĩ andũ arĩa mokire na Vitz. Okorwo woka na Range, Yugi kĩhĩngĩca ũke na Uber. Ah, rĩu nĩ hinya kũingĩra. Na nĩ wamenya rĩngĩ we no gũkorwo ũtigĩte ngari yaku handũ. No hinya. Kana ũke na taxi kana no ũke magũrũ. No hinya kũingĩra. Haya. No hinya, no hinya. Haya, hau kona-inĩ rĩ, page 10 rĩ, hena ũhoro ũrarutirwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Na ũhoro ũyũ nĩ ũrarigithia ka kũrathiĩ atĩa. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, harĩ atumia 6 harĩ 10. They are likely to be single mothers by the age of 45. Haya. Atĩ andũ arĩa matarĩ kĩhiko, marĩ ithaa hiku kana mena ciana mararera na matirĩ na matirarera hamwe na mũthuri wake. Nĩ 6 nĩ megũkinya makinye mĩaka 45. Atumia 6 harĩ 10 matikorwo na athuri ao. I therefore urge our media houses, our religious leaders, our community elders, and the concerned government agencies to step up to the plate and make sure that the Kenyan family remains the strong and respected institution that it has historically been. Haha mwĩ wĩra Njoroge. Nĩkĩo ona tũgĩtaga Jane Kĩrũthi na ataaramu na atarani, nĩgetha tũgerie kũrũĩrĩra mĩciĩ itũ ĩrĩa ĩtigarĩte, tondũ anga hena gathĩna, hena gathĩna mwĩroreri atĩ mĩciĩ, ndigano nĩ nyingĩ, na mũndũ ũmwe gũkorwo akĩrera ciana to nginya akorwo atĩ nĩ mũtumia Nĩ mũthuri ika, kana mũtumia. ona athuri nĩ matigagĩrwo ciana. Na rĩu harĩa hena thĩna Kamau, na nĩho president aragwetire na nĩngwenda kũũria nĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia matigana, harerwo atĩrĩrĩ, even checked, tathoma nĩgetha tuone nũ umiaga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia matigana. This trend shall destroy the fundamental character of Kenya. Nĩ tũgũthũkĩrio Kenya witũ. And reap untold harm onto our children. Atĩ andũ arĩa megũthĩnĩka mũno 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 na arĩa maumiaga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia matigana nĩ mwana, tondũ mwana nĩ akoragwo akĩenda ithe na mwana nĩ akoragwo akĩenda nyina. No hĩndĩ ĩrĩa nyina na ithe matigana, mũciari ũrĩa wathiĩ na mwana rĩ, atigaga mwana gatagatĩ akĩrigwo ekwenda kuoya ũ kana egũthiĩ kũrĩ ũ. He mũndũ mũingĩ enda twethe oke gũkũ tũmũrie ciũria. Aretwo Father Reverend Father Joseph Mutie wa gĩkundi kĩretwo Interreligious Council of Kenya. Arauga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩmwe kĩracangĩra ũhoro ũcio rĩ, nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno kwa mwana wa kairĩtu. Yuko na mwana wa mũirĩtu nĩ aratũgĩrio mũno, na ũmenye aratũgĩrio nĩgetha acoke ahikio nũ? Mwana ũrĩa wa kahĩĩ mũtiganĩrie. Mwana wa kairĩtu anjirie gũtũgĩrio kuma rĩ? 1995 rĩrĩa gwathirwo Beijing. Haya, ĩyo nĩ mĩaka ta igana? 27. Oh, nĩ angĩ ndatakinyĩtie 45. Ĩno no nyende tũmwethe, tũmũrie ciũria tondũ arauga atĩrĩrĩ, kũringana na mawoni make. Atĩ mwana ũyũ wa mũirĩtu nĩ arekĩrĩrwo mũno ũguo ndigano cigakorwo kuo. Ta No thikĩrĩ- tũrakĩrwo ũhoro wa ũreri wa nĩ mĩena ĩrĩ, single parent, no akorwo mũthuri no akorwo mũtumia. Correct, na ti mũndũ tũratuĩra itua, by the way, ndũkaikare handũ atĩ nĩgetha ũkenie andũ. Ta thoma hau, Missus Elizabeth Njue, a psychologist who runs a center for children with special needs in Mathare, said she has observed that children performing dismally in school as a result of separations or divorce of their parents. Hĩndĩ ĩrĩa aciari matigana kana magĩa na ndigano, hĩndĩ ĩrĩa aciari matarĩ hamwe, matarĩ nyũmba ĩmwe, ciana ona cukuru itirahĩtũka wega, nĩ irakorwo ina thĩna kũrĩa cukuru-inĩ. Karatathi namba ikũmi na igĩrĩ. Tũrerwo ũhoro wĩgiĩ mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto. Aruna ake a kĩũteti makĩaria kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ, kũrĩa kũrarĩ na mũbira, nĩ mararirie mĩario ya gwĩkũa atĩ no gũkorwo na mĩbango ya gũkaiya gĩthurano. Ĩrĩa mareciria ĩngĩkorwo ĩgĩtabanio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Kĩbico na CS ũgwĩtwo Mũcerũ. No ũhoro ũcio nĩ ũreganĩtwo naguo nĩ Dr. Kĩbico, nĩ arĩga kwaria na TV ya Citizen, na akiuga ũthuthuria wao ũrĩa wĩkĩtwo nĩ National Intelligence Service, ĩno nĩ rũhonge rwa thirikari rwa ũgacerũ, ũramonia atĩ Raila nĩ agacinda gĩthurano na gĩcunjĩ kĩa mĩrongo ĩtandatũ harĩ igana. Na angĩkorwo data ĩyo araheanire ti ya ma rĩ, we ndũgĩthiĩ ũgĩũka na yaku ya ma. Angĩkorwo Kĩbico araugire Raila nĩ agacinda na 60%, na he mũndũ ũrona ti ma rĩ, nĩ athi oke na yake ya ma. No kũringana na Kĩbico, Raila nĩwe wĩ mbere, Raila nĩwe ũgacinda, na gũtirĩ mĩbango ta ĩyo menayo ya gũthoga gĩthurano. Hau kĩanda nona Kalonzo. Na no andũ, no andũ a mwena wa Ruto nĩ maracokirie mĩario ĩyo, marauga atĩrĩrĩ, If it is true NIS carried out an opinion poll for Uhuru's project at the behest of Dr. Kibisho and Musheru, it would amount to a waste of public resource. Okay. Aya. Haya, hau kĩanda Kalonzo nĩ araingĩra Azimio ũmũthĩ. Ehe. He mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa Kalonzo. Ĩĩ, ũmũthĩ megũkorwo na Raila Odinga kũndũ gũtiganĩte gũkũ Nairobi, na nĩ aingĩra Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Kalonzo araugire atĩrĩrĩ, he, ereciririe na araikia maitho kabere, arona bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kũhonokio. And this time round, tucokerie Mr. Jagon, Kalonzo said he'll make the final decision. Ũrĩa gũtua ũmũthĩ nĩ ũguo, na ndaracogwagwa ndaracoka thutha rĩngĩ, na muoroto nĩ tondũ wa bũrũri. Araigire bũrũri mbere. Bũrũri ũyũ nĩ wa bata mũno, no ũgwe moko-inĩ moru na ndekwenda ũguo. Kalonzo Musyoka ndangĩenda kuona Kenya itũ ĩkĩgwa moko-inĩ ma andũ oru. Haya, page 13, kũrĩa andũ mara ateti mageretie gũthamia andũ kũringana na ũrĩa kĩrĩa ĩrauga IEBC ĩrauga, kwĩna andũ 1 million mageretie gũthama kuma kũrĩa marĩ nĩgetha mathiĩ kũndũ magĩkĩrie kura kũndũ kũngĩ. Rĩu andũ acio kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ gũthũrimwo wega kura 1 million iria andũ mathamĩte, no matiagĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ũkĩenda gũthama, Kamau, nĩ wagĩrĩire kwandĩka fomu na ũihũrie fomu na uge ũrathama nĩkĩ. Most voters were warned against being bribed and duped to change their polling stations. Kwa andũ mahakagwo, kwa andũ mahenagio. Tarĩu ndĩrenda kũrũgama gwitũ, nĩ tuge nĩ ndĩrenda kũrũgama gwitũ Ikinũ, reke hũthĩre gwitũ Ikinũ, nĩ ndĩrehũthĩra, koguo gũtirĩ mũndũ ũkũhũra. Ndĩrenda kũrũgama gwitũ Ikinũ na ndĩramenya ndirĩ na ground. Ũkagĩra andũ ndumberi. Ngagĩra andũ ndumberi, ngagĩra andũ angĩ kũna moka ngamera marĩnjĩstĩre Ikinũ. Ona, ũkĩmahakaga Ĩĩ, na ngiri ũkamarĩha. ngiri. Of course no nginya ũmarĩhe. Matano matano, ngiri ngiri. Ũkĩmahenagia atĩrĩrĩ, ona ndumberi nĩ ĩkũnyitithanio na Ikinũ. Ĩĩ, na nĩwona ona hena nginya ting'ang'a gatagatĩ. Ona ĩĩ, ona na andũ nĩ metĩkagia, tamenya. Akĩrĩ guo. Kũrĩ andũ nĩ bũrũri ũyũ ũndigithagia ĩ, rĩu andũ mahenirio magĩgĩthamia kura ciao. Ta imagine- No mũthenya wa gĩthurano, ona ũthũrimi ũyũ warĩka rĩ, ũgacoka kũrĩa kwĩ andũ megwĩkora ũkĩrwo ũgũcoka magumu No gũikĩria. menye tarĩu angĩkorwo ũraikĩria kura na tikuo ũikaraga, ona rĩngĩ ũthiĩ ũikĩrie kura kũrĩa ũtaikaraga kana gũtarĩ na interest ciaku. Rĩu we wahĩtĩria andũ a kũrĩa marĩ methurĩre mũndũ wao ũrĩa mangĩenda. Nĩguo. Rĩu we woka kũ influence, rĩu nĩ kũratuĩkire kĩrĩa register ĩyo ya andũ acio mathamĩte rĩ, nĩ ĩgũthũrimwo werũ, na wakorwo ũthamĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndũgereire gacĩra karĩa kagĩrĩire rĩ, ũcokio kũrĩa warĩ. Nĩũkũhũndũrwo. Ndĩrenda tũcoke page 1 tuone andũ arĩa tũrerwo me magigi na andũ arĩa twagĩrĩirwo gwĩthema ũtongoria-inĩ, maretwo undesirables. Kũratuĩka EACC nĩ yandĩkĩte marĩtwa na ĩkanengera IEBC, ĩkamĩra atĩrĩrĩ, ona ũkĩhĩtũkagia andũ rĩ, aya marore na ritho rĩngĩ. Matirendwo kana mena rĩrĩ kana mena tũmaroro twa twa ũndũ wĩgiĩ either ungumania kana ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ kana macira mangĩ matiganĩte. Andũ acio rĩ, nĩ hena two presidential aspirants, andũ arĩa maretha gĩtĩ gĩa president, hena running ũmwe nĩ running mate, one running mate, na makĩria ma andũ 60 marenda gĩtĩ kĩa governor. Haya, twĩna atandatũ mararũgama gĩtĩ gĩa senator, atumia 9 gĩtĩ gĩkĩ gĩa atumia, andũ 54 maretha gĩtĩ kĩa mbunge, na andũ 94 maretha gĩtĩ kĩa MCA. Arĩa twĩrĩtwo nĩ andũ marĩ na gĩko na nĩ me haha, nĩ tũmathome harĩa igũrũ, page 1. Hena gavana wa Kirinyaga, Anne Waiguru. Ena macira. Tũthi na mbere. Gavana ũyũ ũnjĩre nĩ gavana wa Lamu, etagwo Fahim Twaha. Nĩguo? Nĩ rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩake? Ĩĩ, tekatĩre kendore kana tũtikahĩtie nĩ rĩtwa, exactly tũkerwo- nĩwe nĩ Fahim Twaha. Nĩwe ũcio. Haya, nĩwe ũcio i. Haya, hena gavana wa tene wa Nairobi, arĩ wa kerĩ na nĩ ahagũrirwo. Ũgwĩtwo Mike Mbuvi Sonko. Haya, ũyũ ũngĩ nĩ Mũthomi Njoki, nĩ gavana wa nĩ Tharaka. Tharaka Nithi, ĩĩ. Tũrerwo nake ena gĩko. Haya, mũndũ ũngĩ kũratuĩka wĩna gĩko kĩa ũtongoria rĩ, kana wĩna ũndũ arekũĩrwo, tondũ ona mwena okorwo ti atuĩre, menye rĩngĩ amwe ti atuĩre, tũtingiuga nĩ ma ũtatuĩrĩirwo. Kamau. Nĩ EACC nĩ rũhonge rwa bũrũri rũthuthuragia andũ na mĩtugo yao na ciĩko ciao me wabici, na monete andũ aya nĩ mekĩte ciĩko magigi na iranunga na matiagĩrĩirwo gũkuhĩrĩria wabici ya mũingĩ. Evans Kidero arĩ governor wa Nairobi, he marĩa ekire, aracoka arora Nairobi arathiĩ kũrũgama Homa Bay. Rĩu onakuo nĩ arerwo atĩrĩ ndegũthiĩ kũhenia andũ gĩcagi ya. Ũmenye kũrĩ amwe nginya nĩ kũrega maregire kũ resign hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire, koguo tũtikaige nĩ gĩko. Tũtagwo tũtikamaikĩre gĩothe Tũthiĩ na mbere na gũthoma rĩrĩ, Njoroge. Arĩa mekĩrĩtwo hau. Ĩĩ, tondũ ona ngathĩti ĩrĩa meta undesirables, andũ maiyĩte, andũ mekĩte maũndũ moru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũcio ũngĩ nũ? Hena mũndũ ũgwĩtwo Mbica-inĩ, mbica-inĩ. Ĩĩ, mbica-inĩ nĩ twaiga Evans Kidero. Haya, Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria, governor wa Murang'a, is accused of obstructing thigari cia EACC kũruta wĩra and destroying evidence. Nĩ agirĩrĩirie maabitha a borithi na Marute wĩra makĩria wao. a EACC arĩa mahũrana na ungumania, na agĩcoka agĩcina ũira kana akĩ destroy. Kũ destroy nĩ gũthũkangia ũira. Thĩinĩ wa cira wa ciringi mirioni 500 ma 42. Haya, hena gavana wa Machakos, mũndũ ũgwĩtwo Dr. Alfred Mutua. Athire akĩgũra ngari ngũrũ mũthemba wa Subaru cia ciringi mirioni 47. 47 million. Ngari ngũrũ citarĩ cia bei ĩyo. Yeah. Haya. Agĩcoka akĩrehe ambulance cia ũyũ, mbica igĩcoka ikĩeherio. Itionekaga. Ĩĩ. Haya, hena mũndũ ũgwĩtwo Alfred Keter, nake nĩkĩ ekĩte? Alfred Keter, Alfred Keter. Kana tiwe Alfred Keter? Ĩĩ, nĩwe ũcio. Ĩĩ, Alfred Keter. No, nĩ wa kũrĩa Tũtikahĩtie rĩtwa, tondũ ũngĩhĩtia rĩtwa mũndũ no athiĩ igoti-inĩ. Nĩ wa kũrĩa Nandi Hills, no nake no ũhoro wĩgiĩ wabici nderĩtwo exactly, wake ti mwĩre exactly atĩ nĩ atĩ ekĩte, no ũhoro ũcio wĩgiĩ kũhũthĩra wabici ũru. Tũthiĩ na mbere. Heather Dismas Barasa. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Kimilili. Arerwo ekĩte atĩa? Ũcio nderĩtwo exactly ũrĩa ekĩte, ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ngũkwĩra. Gladys Boss Sholei. Ũcio kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũcio Sholei onake Ndarĩ ũndũ wake wĩrĩtwo. Hatirĩtwo nĩ atĩa ekĩte, no arendwo ndakarũgame. Ehe, nĩ ndona haha hena ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ irregular payment to a supplier. No nĩ tũrakĩrwo haha mũthenya wa ira IBC nĩ ĩramũhĩtũkirie, IBC nĩ mũhĩtũkĩtie. Nĩ ĩramũhĩtũkirie tondũ gacira kau karĩ hoi nĩ keheririo. Tũthiĩ na mbere. Haya, ũyũ nĩ Omolo nĩguo? Ehe. Ĩĩ, nĩ Omolo. Ĩĩ. Omolo. Lilian. Arĩ PS. Lilian arĩ PS wa kũndũ kũrĩ hĩndĩ ya kwa N NYS kana nĩkĩ? Kwa youth. Kwa youth. Nĩkuo kũ National Youth Service. Ĩĩ, NYS, ĩĩ. Rĩrĩ mbia ciarũmwo. Nĩwe warĩ PS. Arĩ hau. Na arenda kũrũgama kũ? Arenda kũrũgama Embu. Na kĩama kĩrĩkũ? Kĩa Jubilee. Okay. Haya, ũcio ũngĩ wĩ kĩanda nũ? Ndiramenya ũcio. Ũcio ũngĩ etagwo Sospita Ojamong. Sospita Ojamong rĩ nĩ gavana wa Busia. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ arũmĩte indo. Kũratuĩka atĩa? Heheto. Ĩĩ, kũratuĩka Nĩguo akũrĩa atĩa? heheto. To ungumania ma corruption mau. Haya, ũcio ũngĩ ũmũkuhĩrĩirie? Ũyũ etagwo Nathif Jama. Ũyũ nĩ waku? Nĩ gavana wa Garissa, kũrĩa bũrũri kũnina nĩ waigua looters. Aya. Next. Ũyũ ũngĩ etagwo rĩrĩ, ũyũ etagwo Gothana. Dado Gothana. Ĩĩ. Kũu nĩ Tana River kana nĩ Nĩ Tana River. Ĩĩ, nĩ Tana River. Onake no kũrĩa bũrũri. Twĩna Danson Mbuya Mungatana. Mulamamba. Ũyũ arĩ mũmbunge wa Garsen. No, Na arĩ assistant minister. To kũrũma bũrũri. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kapseret Sudi. Ĩĩ, Oscar Sudi. Oscar Sudi rĩ, ũyũ kwanja ndũe maũndũ nginya ma gĩthomo, certificate ciake na kĩ gĩothe, nĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. Nake ũcio wĩ hau kĩanda biũ? Ũcio ũngĩ etagwo Jimmy Ang'wenyi. Ũyũ nĩ kamũgũnda oire kene ena mburoti ciene. Nĩ tũthiĩ rĩrĩ, tathiĩ peji ya mũico ya ngathĩti ya Nation. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Rĩu tũrakĩrwo andũ acio matikaheo, matigakirio kũrũgama. Na mona andũ nĩ mahĩtũkĩtio, tondũ ona Gasudi nĩ arahĩtũkĩtio i. Matigwĩkora mũingĩ. Gũtirĩ ũrĩa gũgĩthiĩ. Haya, ĩyo nĩ EACC ĩkoretwo ĩkĩandĩkĩra IEBC ndĩkamahĩtũkie. Haya, ũngĩthiĩ page ya mũico kũratuĩka atĩ andũ mirioni 12 nĩ mang'etheirwo nĩ ng'aragu. Marorete kũhũta, na nĩ kũhũta, ti kũhũta kũrĩa nĩ ng'aragu, starvation nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Nĩ kaunti 23, ũcio nĩ nuthu ya bũrũri. Rũhonge rwa irio nyũmũ nĩruo NCPB nĩruo rũraruta ndereti ĩyo. Haya, tũrĩkie na mathako page. NCPB rĩ, nĩ kuga rauga ndĩ na mbembe. Nĩ mbembe ĩtarĩ. Na ĩrĩ kwaga mbembe rĩ, na nĩcio tũkĩrĩaga rĩ, na story ĩno nĩ ĩrĩga o mũthenya ũngĩ magathĩti-inĩ. Rĩu nĩkĩo kũragĩtuĩka nĩ tũkũhũta nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa kwaga mbembe. Mbembe ciathiĩ thĩ ĩkoragwo ĩ indication ya atĩ andũ nĩ mekũhũta, no ngwĩciria nĩ tũkoragwo tũmenye indo ingĩ tũngĩrĩaga to mbembe. Nĩ ũranjĩrire na ona tũgĩgĩthĩaga mĩanga ĩgatuĩka mũtu wa ngima, tũgathĩa waru, ona marigũ nĩguo me maingĩ. To nginya tũrĩage ngima. No waugire atĩ mũndũ mũirũ no ngima, arĩa merũraga marĩaga ngima. In fact, ona nĩ moragia ngima nĩkĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ Japan rĩ, na Japan tiguo bũrũri ũrĩa we andũ maikaraga thĩ mĩaka mĩingĩ. No Japan kũgũtha mĩaka 100 nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Mũno. Nĩ matũraga mĩaka mĩingĩ andũ a Japan. Ona cũcũ mũkũrũ wa mĩaka 105 athiĩte na gaithikiri. Nĩ ngima marĩaga. Aca. Marĩaga kĩ, sushi? Hiyo no nginya ũkũ tũrĩe ngima. Haya, irarĩ nĩ kũrĩ na ngucanio ya kĩũrata, page 43, kũrĩ na ngucanio ya kĩũrata gatagatĩ ka Gor Mahia, Kogalo na Ingwe. Yarĩ ngucanio ya kĩũrata ĩrathakagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium. Gor Mahia versus AFC. Gor Mahia is green, AFC Leopards is blue. Ona ũkana na blue versus green. Na Gor Mahia nĩ ĩrakĩhotire mũbira ũcio na penalties thutha wa timu icio kũiganania bao 1-1 kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium. Timu ĩrĩa ĩrahotire nĩ timu Gor Mahia ĩraheirwo 1 million. 1 million, na AFC ĩraheo 500,000 kũgerera Kenyan government, tondũ thirikari nĩ ĩrasponsete kĩ mũbira mũbira ũcio. Ũcio wa kĩũrata. Madaraka Day Na nĩ wega kuga mũbira ũcio ũrarĩ ũrarehetwo Achiel Kachiel, Ramog TV, Ramog TV. Ĩtagwo Ramogi Achiel Kachiel. Moja kwa moja. Achiel Kachiel ni kuga 1-1. Ũkigua herwo Achiel Kachiel, nĩ ũkamenya nĩ 1-1. Okay. Rĩu kĩreke tũgĩthiĩ Achiel Kachiel ya matangatho nĩgetha tũcokererie na Achiel Kachiel ya The Standard. Kabisa, Achiel Kachiel. Na angĩkorwo wĩna ũhoro wa hinahi rĩ, ugaga weche matuch. Weche matuch nĩ kuga mohoro ma hinahi. No he kangĩ mandĩkaga ĩ kandigithagia. Karĩkũ? Manga makĩ. Twak Makende. Twak Makende nĩ kuga nĩ ũhoro wa exclusive. Exclusive. Oh, Tarĩko nĩ interview exclusive. Ndĩga Twak Makende. Twak Makende rĩu nĩ ndĩciragia nĩ magũthwo. Twak. Aca, aca, ti waganu, ti waganu. Rĩu nĩkĩo ũiguaga language wata gũkora kiugo kĩmwe ũngĩgweta gĩa Gĩkũyũ kana kĩa language ĩngĩ no kũrĩa, na ti waganu. Tũracokereria na ngathĩti ya The Standard. Asante.